Oi mwathani, nĩ ndĩratigirwo ma. Ndĩratigwo na mĩaka ĩyo. Rĩu ona kuga nĩ gwetha wendo rĩ, ingĩwona kũ? Ngwambĩrĩria ha mwathani? Ngwambĩrĩria ha? Na nĩguo ma mũndũ ũcio endera mĩaka mĩingĩ. Mwathani, ngwambĩrĩria ha? Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana nĩ kahinda kangĩ ga kũrora lesson ya kerĩ ĩrĩa tũngĩona thĩinĩ ibuku rĩa Ayubu 14. Tũkoretwo tũgĩthoma ibuku rĩa Ayubu na tũrora morutani marĩa tũngĩona thĩinĩ ibuku rĩa rĩrĩ rĩa Ayubu. Lesson ya mbere nĩ atĩ mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ, create memory, ĩka ũrĩa wothe ũngĩhota na mũtũrĩre ũcio, wĩkenere na wĩ enjoy life tondũ ndũgũtũra, life ndĩgũtũra ũguo wĩciragia. Lesson ya kerĩ nĩ atĩ ona watemwo ndiũĩ kana wanatemwo thĩinĩ wa mũtũrĩre na gũtemwo nĩ atĩrĩrĩ andũ makarĩkia nawe ũgekora wĩna situation ũkarigwo ũngĩrikava atĩa ũkona ta hatarĩ na kĩrĩgĩrĩro kana ta maũndũ maku matangĩagĩrĩra ũgakinya handũ ũkarigwo mwathani haha ingĩka atĩa niĩ ũrona ti itherũ we nĩ gũtemwo ũtemetwo. Ayubu aratwĩra atĩ ona mũtĩ watemwo no ũrirũkaga. Nĩ kũrĩ andũ marĩkirie nawe no mere tu makũhe time. Ayubu araiga atĩ rĩrĩa mũtĩ ũcio ũrĩnungĩra maĩ no kĩrĩrũka ũrarĩ ũrĩrũka na maĩ maheanagwo nĩ Ngai. Ndiũĩ kana wanakorwo wĩ mũrwaru kana ũgakorwo thĩinĩ wa situation ĩgagũthigithania ũkona ta ũtangĩrikava na rĩu ũmũthĩ nĩ warikavire ona ndũririkanaga mathĩna marĩa warĩ namo last year time ta ĩno nĩ tondũ wa kĩ Ngai nĩ agũteithirie. Ngai akĩte mũtũrĩre na njĩra ĩno atĩ mũtĩ watemwo no ũrirũkaga ona mũndũ atemwo no arĩrirũka. He mũndũ waigire atĩ thutha wa ũhoro maũndũ mothe marĩkorwo me sawa, na korwo mũndũ ti sawa ĩ ũhoro ndũthirĩte, nĩ harĩ thutha ũroka. My brother, my sister, ndũgekĩre gaturumo harĩa Ngai ekĩrĩte kĩ agakoma. I don't put a full stop harĩa Ngai ekĩrĩte koma. Maũndũ maku rĩ makĩrĩ na Ngai na nĩwe wĩna kiugo gĩaku kĩa mũico. Ona watemwo no rĩrirũka mere makũhe time matikarĩkie nawe mandĩrakwĩra nĩ ũroka new and improved tondũ Ngai witũ e muoyo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante for your time. Thank you mũno.